Nĩ matigari ma marũrũ manene cia mwaki ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ nĩ nĩmbe iria thengia ya gũcina na gũtiga nyũmba na indo iria irarĩ thĩinĩ irĩ mũhu iracũngĩrĩirie ikuũ cia ciana ithatũ na iria nĩ cia ũkũrũ wa mĩaka 4, 5 na mĩaka 6. Meciria maritũ na ciũria cia nĩkĩ kĩracũngĩrĩirie mwaki ũyũ ikĩgũmĩra George Omasa, ithe wa ciana ici, na ũrĩa kũringana nake arakoretwo umagara kũgĩra iria ndagĩka nyinyi mbere ya mũtino ũhanĩkĩte. Niliamka nikaenda kuwanunulia maziwa huko town, nikawacha wakiwa ndani ya nyumba. Nilipokuwa town huko kitu kama saa 1:30 nikapigiwa simu, unajua nyumba yake imeungua. Nikastuka kurudi, kapata nyumba imeshachomeka yote na watoto wameshakufia ndani wote. Kile kitu yote kilikuwa ndani ya nyumba hakuna kitu kilichokolewa hapa. Kũringana na cibũ wa itũra rĩrĩ Njoroge Mũturi, mũingĩ ndũnahota gũkũrana na ihenya gũtuthũka kwa mwaki ũyũ, amu nyũmba ĩno ĩrĩ handũ thĩinĩ na ĩrigicĩirio nĩ mĩgũnda ya mbembe, ũndũ ũrĩa ona thengia ya mĩtũkĩ yao ya kũhoria mwaki ũyũ gũtirĩ kĩndũ kĩratharirwo kuma nyũmba-inĩ ĩno. Pale nyumba ni mahali nyumba imejitenga kando kwa shamba, kwa hivyo hakuna majirani wale wangeweza kuwa wanajua yale mambo moja kwa moja. Kwa hivyo ilichukua hata muda watu kujua ya kwamba nyumba iko inachomeka mpaka wakati moto ulipoonekana. Lakini kulingana na vile tunasikia na vile ni ile tu moto wa kawaida, kwa sababu baba aliwaacha watoto pale ndani na unaona ni watoto wadogo, akaenda kutafuta maziwa. George Omasa na ũrĩa ũrutaga wĩra wa ũrangĩri mwena wa Elbagon rĩu atigĩtwo atarĩ famĩlĩ o ũndũ ũmwe na wĩikaro, akiuga nĩwe ũkoretwo akĩrera ciana ciake arĩ woike thutha wa nyina wacio gũcitiga irĩ nyinyi. Toka 2018 mama yao aliwacha wakiwa wadogo, akatoroka akawacha hapa. Ni mimi niliwalea mpaka saa hii. Mimi ndio baba yao, mimi ndio mama na baba. Gũkinyanĩria na rĩu kĩhumo kĩa mwaki ũyũ gĩtiũĩkaine, ĩndĩ honge cia ũthuthuria iria kuawaya gũkororomanire na mwena wa riko mbere ya ũtambĩte nyũmba ĩrĩ yothe. Gũtirĩ ũndũ tũkuga, kĩrĩa tũkuga nĩ atĩ Ngai aririkane famĩlĩ ĩno na akorwo arĩ nao ihinda rĩrĩ rĩakĩhana maithori, na ningĩ nĩ tũrahoya andũ othe a wendi mwega arĩa mangĩenda kũnyitanĩra na ithuĩ na nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ mũthuri ũyũ nĩ ahota gũteithio na nĩ ahota gũkorwo akĩhota kũhurũkia ciana ciake na ningĩ tũmũtige na hali njega. Ngĩribotera Kameme TV kuma mwena wa Elbagon, gĩcigo mbunge kĩa Moro, kaunti ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.